Council of Governors. Thutha wa mũcemanio wa magavana ũrĩa ũhanĩkire rungu rwa mathaa matanyihiire mana, muthia uma gĩthurano kĩa nũ ũkũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanju ya magavana, Federa rĩu ĩrarirũkio nĩ gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ta mũnini wake. Ũũ nĩ thutha wa ũtongoria wa matĩna merĩ ma gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ. Gĩturwa gĩkĩ gĩkũmeragĩrio mata nĩ ahũranĩri atano: gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, Ahmed Abdullahi wa kaunti ya Wajir, Joseph Olelenku gavana wa kaunti ya Kajiado, Muthomi Njoki wa kaunti ya Tharaka Nithi na Muthia Johnson Sakaja ũrĩa nĩ gavana wa rita rĩmwe gũkinya gĩkĩro gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Waigũrũ akiugĩra ũhoro gĩturwa gĩkĩ, augĩte ũtongoria wa wathani wa matũũra ũkinyĩte handũ angĩtĩra ta mũtumia wa mbere gũtongoria rĩta mũikarĩri gĩtĩ wa kanju ya magavana, ona thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩturwa gĩkĩ, makĩria arĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia kũguna mũingĩ, kuona matiamũkĩire kĩgĩna gĩkĩ kuma mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Counties have made remarkable progress in critical sectors such as healthcare, education, roads, environment, and water and sanitation services. Despite these achievements, challenges such as clawback on county functions and delayed disbursement to counties threaten the full realization of devolution. To reiterate my gratitude for this opportunity, I am honored to serve as your chairperson, and I am eager to embark on this journey with my vice chair and the whip, all committees chairs and all excellency governors. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akindĩrĩte ũtongoria wa Abdullahi ũrĩa aiyũkĩtie matonyo ma wĩra kuma kũrĩ Waigũrũ ũrĩa ũtongorete arĩ ta mũtumia wa mbere kũrũgamĩrĩra kanju ya magavana. Abdullahi egũtongoria kanju ĩno thĩinĩ wa kahinda ka mwaka ũmwe arĩ wa mũgwanja kuma kũrugũrio kwa wathani wa matũũra rĩu arĩ mĩaka 11. Despite the challenges that devolution has faced, including resource constraints and governance issues, county governments have continued to be invaluable vehicles in ensuring that devolution results in real improvement in the lives of millions of Kenyans. Thutha wa gũthurwo, kũheo matonyo ma wĩra na kwĩhĩta kũrũmĩrĩra maathani ma ũtongoria, rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kanju ya magavana Ahmed Abdullahi wa kaunti ya Wajir ena gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari cia wathani wa matũũra nĩ cia terebwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩturwa gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.